Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kamoko. Happy birthday to me. Asante sana. How old are you? Igwa ndorimo. Na metorere, ando mwetorere, mwa gwetorera mugakua mutigwo mutari kindu. Kamoko igiri atiriri, atuinire njoki ngikuhikia. Nderaga ni ndona mutumia. Afuru agithukia muno ati ndire kinanda giaku niki giathiete na mbere we. No we. Thank you muno mwiroreri wa Kwaria TV, Castro Media na Neri Digital tukamunyitogani muthenya wa umuthi na turora kiona haha twina Kamoko niguo aitaga haria mwena wa social media na muthenya umwe tukotukiranirie nake tukimenya atiriri thutha wake ukorwo hi agetrend ciumia hihi cikiri hetuku nikigo githire na mbere na hihi ri agifangire atia uhoro ucio no mbere ndaya tumunyite ugeni guku gwitu uhoro waku Kamoko mwega fiu njagirite nginya borithi kaga wira wa kuruta uraigwa wi sawa ndivyo no rera andu meturire na metorere ando mwetorere mwa gwetorera mugakua mutigwo mutari kindu Kamoko igiri atiriri atuinire njoki ngikuhikia nderaga ni ndona mutumia afuru agithukia muno ati ndire kinanda giaku niki giathiete na mbere we no we Karamba kauneka muthuri etagwo Karanja David na ndikendete muno so I just did a cover andika robo nyendete bado so far industry gutwarite atia industry reke njuge is our few ne jitikirite ndronire ciuma ciakire hau hetuku complain hare wona social media na ugikiuga hihi kuri andu maregire hihi na gukorwo magikunengira kiria kiakiri giaku na ugitanga ini maigana ona hau no twende hihi ututhererie horo ucio na uturekana ni maundu ni moiguithanirie nao ura gwathira ni atiriri ura munegociataga kawaida na me huragirwo thimu mundu wakwira jetagwo fulani ngiri na kirafu kundu kuna mutekuonana ukundihia atia muthenya fulani mugakiguithania na wagitumirwo deposit riu noguo twekire na agitumirwo deposit na tugikiruta wira kama kawaida na ne hakigire na mugucanio baadaye gwetia balance ukatwarie tungimuria riu turakiaria ki niendaga turi negotiate akiuga turn out ndio kwana goria gwiciragia but of course na ni kwenda kwira kila mundu ono kirafu aikondo ku market kirafu giaku ri gutire muini ungiuka kurehere andu tondu andu they are very selective at our fans mundu ni akwendete few no he kundu atangithie ungithie ku aiko ni kuoraina so turn out haikuwa fiti of course it was their first Mugithi na marketing ya club hakuna so club hakuna watu ati wanaenanga huko Mugithi or something so that happens sometimes so luni ndakimuria nie tutikuri negotiate nie kwenda mbeca cia kwa twaritie then later akiuga hewe ekuriha bia fulani aga Saturday that's a week later na akiuga hatire na thina ngimwira ati ngimwani tutikutia tukigucania weri hakiro raigwa ni ukunda ni ukuriha no bado ndabangite no nginya ndemwanike tondu that's not how we do business ndaga ade hakira ade hana ni bado na Nigeria andu next time tukaruta wira kundu kuriko tondu I'm just alerting my fellow artists tondu ndigwiciria ni mutugo mwega wa wira mwiguthana kindu na mundu kigutuike uguo tondu nie riria wade hata muinire wadeha njuke nyine donadeha on a marketing it's an extra kindu tubikaga ta complimentary marketing ndiragwikira ya show ori ndiagwo ni gwika agwo ni kundeha ni gwika marketing tondu radeha kuina wanyita riu ni ndiagwo ni gwikira marketing ya kirafu ya show ni njagwo ni kuina tondu andu aria mekuo wanyita tondu marketing wewe na andu akua kirafu niguo wanyita so ni gwagithira gwathire na kiraga kuriha even after that Saturday ndaridie no ndakinyire ngiona turamenyerana na ngiona the best thing tondu tutita tukenje kugucania na igoti aga maroya I don't have time for that ne kurekania gutire ciura cia ruma ciuragira kuingi igwa ne tugucaria ringi so ngirekania nake uguo ndarehire he didn't pay
na ninge yes na ninge mwaneka na tugiwa shikaja ne uguo King of Momboko. Yes. No today kumenya atiri Toronto Oakland ira uko furori-ini witu. No today kumenya how was your experience out Korea UK? Yake no guo. Yake na riri. Nura ndire atureire. Wethe nginyire kiroko kio muthi na kenda uguo. Kejuga experience ya njega. I've never been to Netherlands. Nikuo ndambiriirie. Ndirayo gwiturira nie ndirare show. Ngithie Amsterdam. Gikara thiko cigana ona. Riu kira kiangenirie Amsterdam ni undu wa andu akaraiko kuria ni free ugagucaio kuguo thoko-ini nigetikirie kumatiuragio riu urathia wacemania mukarora na mundu mugithi-ini uguo mukanjia gutheka mugacimairo mugatheka mugathira riu production ni mukenu. That was a good experience. Then I went to Oktoberfest Germany. Kwari kuhoreru muno. Hiyo pia iliweza sana. Ni kitu nilikuwa nimesema lazima nitawaienda but this time nilimanage. Oktoberfest ilikuwa awesome. So I had fun. Na hega visha wahurire kare ka selfie thutha ni athugwa theri na riu katari guku riu gweturira gweturira ni ndeturira mwana witu tondu wakwa no ora no today kumenya atiriri hihi fans aku mwena ucio ri na uria marakorirwo magikwamukira hihi no toria guku bururi-ini witu maybe ugithie githura ugithie mwena uriku interaction yao ni hanaine na guku kana hana atia. Wabere it's not easy to find your fans. I called metete hado as in I called doing a performance kana hado opposite ukagwa ni gukorwo hado fulani tucamanie hau. So it's very hard to find people like Amsterdam ndiacamanie na mundu no umwe tondu ndakeni maundu makwo nani Germany ni ndiarata no gathimo guo tugacamania uguo. So ni makomanya mukirite wega muno na ni andu nyendete muno diaspora. Hihi mukorwo mukirutithania wira na mundu witwo DJ Fatso na ni murutite almost collab cia kinya igiri riu. Hihi so far kurutithania wira nake ri undu ucio wega na njiro hana ate kana ni mundu hana ate? Fatso Kenya bejuge ni mundu koragwo etumite muno. Ni mundu ko etumite muno na passion yake ya music ikoragwo iguru muno. Iko iguru muno. Otogo wonire ngimufundithia kinanda na akinyita na ihenya uguo. Ni akoragwo very sharp. Thaici ni guitar ya fundithia and he's doing great. Koguo experience yako kurutania na Fatso ikoretwe awesome. Na muhuhu no gugatiriri thutha kumufundithia guthaka kinanda ri arigwa riu atinginya ni agukirite mwalimu mwana ni murutwo walimu okay gutire gwathi uguo ona student yake ko hega ndari hega gukira mwalimu tondu mwalimu nake onete maige ni so ndingĩiguĩte muhuhu ucio but what I would say toko ni muhuhu or I don't know but kuna hihi no akorirwo gicagura gukorwo mwika maybe collaboration na mundu gwitwo Fatso no tude kumenya atiriri hihi ni muri mwakorwo hihi na bara kana na kugucaniria gukorwo mukirutithania wira hamwe tondu hihi rimwe no guthiaga ni undu wa collaboration mubi ukagia na gucanio ni wetigirite ate hihi no gukinye undu ta ucio? Wambere Fatso ni best yakwa kando na gweka na kurutithania wira na ndatumite gicagi kimwe engineer Nyandarua. So he's my friend to hatujai fight ndikiuga ni tuli twa fight tiga riu no haria tumihu tu auga riu tumihu tu auga ati Fatso araugire ukamurakarira no but when you come to ask him bro nilisikia ulisema fulani na fulani kitu fulani na fulani no andu awiru makona atirire timu yake anyure sawa makaingirira you know. So nigiuga ati tuti twakona ngucanio te ya githemba fulani tumekuwa tu poa. Last week ni kurari na story rakorego trend ya the famous queen araita Gasheni. Hii no nyende tumenyithie wende twe rakorwo kimya na njira iriko? Wabere ni ndakinya thaici ngo ndirabe kurathi ati Uhoro wa Gasheni ndikendete tondu nigetuko getumite muno nako na nikari she's very talented. No hega video donire riu I will not comment about that. Araugire atiriri she's a queen of Mugithi na araugire areka uguo ni riri ni gukorwo ati arenda kuiyukia ritwa ria queen chain. Okay, arenda kuga riu thaici she's a queen. Okay, reke njuge atiriri
nĩ wega nĩ etĩkĩtie and that's something very positive, something very good. No nĩ tauni ndĩtaga king of Momboko. Gũtirĩ handũ twathire tũgĩcagũrwo gwĩtuĩka Kamoko nĩwe wacagũrwo, nĩ watuĩka nĩwe wahota. Jose Gatutura etaga Machete the king. Nĩkwa nwanyita mũndũ gwĩtwo Tony Young etaga Prince of Mugithi, you know. It's not twĩte, but the only people who can decide who is top kama kana no king ni mafans aitũ tondũ nĩo matũthikagĩrĩria na nĩo mamata kũmenya ũyũ na ũyũ. Koguo rĩ niĩ ndingiuga atĩ ndĩtaga king of Momboko atĩ nĩ ũrĩa ndĩ mũũru mũno, ndingĩthũka gũkĩra HM, ndingĩthũka gũkĩra Wachira wa Karangatha, but no kwĩta no andũ nĩo mangĩgwĩta indeed. Koguo niĩ ndingĩhũra gĩthũri njuge atĩ I'm the king, no njetirwo ũguo. Yes, no ndĩĩte ũguo, no ndingĩoya microphone ĩno njuge atĩ by the way mimi kwa Momboko ndikiingia kwa Momboko mimi ndio mnoma, mimi ndio naza. Hapana, no. Njugaga atĩrĩrĩ, in music industry ti competition, nĩ ta racing, kila mũndũ lane yake. Nĩ ũkora fan wa Jose, fan wa Samido nĩ fan wakwa, fan wao tuko matukanĩte ũguo. So ona ndũngĩcompare kĩheo talent, huwezi compare ya nani na nani, huwezi kabisa. We are differently talented. Na koguo ndũkiuga atĩ ũũ nĩ mũũru gũkĩra ũyũ, because ũrĩa ũyũ angĩka ũyũ ndangĩka, you know, so you cannot compare talents. Yeah. Muthenya wa rũciũ, it's your birthday. Yes. Happy birthday to me. Yeah, tũtambe tũkwĩre tondũ no gũtigacemania. Happy birthday, nĩ kwenda tũkũinĩre kana? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Kamoko. Happy birthday to me. Asante sana. How old are you? Ikwenda ũrimũ. No nĩ ngũrire mani kire 34. Nice. Nĩ 34. Nĩitakĩitha mĩaka yakwa. Nĩitakĩitha mĩaka yakwa ndĩrakĩringa 32 ũcio. No ndĩretũrĩra. Kamoko ndakũrora gũkũ-inĩ gwaku rĩ, nĩ ndĩrona ũcorete tattoo hau na nĩ thaka mũno. Thank you. Inspiration yaumire kũ ya gũcora tattoo ĩyo? Ndatuire nyendete tattoo na no ndetigĩra gũcorwo, ndigacorwo kĩndũ permanent ndĩkĩmene na ndieruta. So it took me a long time. Of course, ndagũcora kĩnanda no ngĩona nyambĩrĩrie na guitar because of music inspiration, and you know, girls saw me 5 minutes I was posting about pose no is it permanent? Yes, permanent. Yeah. Ogo degiuma? Degiuma no. Ndathire kũmĩcorera Berlin because I wanted to be sure. Yes. So where do you locals? It's not I don't do locals, but I can kama mtu akofiti mimi naweza. To ndenda gũcoregi haha ũguo ya kĩnanda kĩa mũgeto. Okay. Tukĩrĩkĩrĩria ndio hihi, what do you expect in a surprise, What do you expect from you? Mimi niko na mambo mingi. Sasa hii kwanza tukume hii ngoma Thayo tutikiganĩrĩra nyĩmbo ũguo. Tuipe time kidogo, but of course I have some good things lined up. Yes. Do you invite my fans birthday moke na ukimenya? Yes, please tafadhali. Mwamba musubscribe YouTube, please. Na money follow. Ikegwire akirode ndakwira mafans ndagupost. No tondũ nĩ mwage ukarĩga tukimerera. One thing ikono wendete muini fulani. Musupporti. Ndũngĩ musupporti ati na mbia kana anything. Ona rĩrĩa mũndũ ena show umira kana harĩa kĩrĩa YouTube ũgathiĩ ugasubscribe nĩgetha ũkamuongerera subscribers nĩgetha tukona kanyamũ from YouTube, you know. Kwa ndo mũndũ ugakora fan anakupenda kabisa, anakupenda, anakufa na wewe kabisa, lakini haja subscribe, haja kufollow, hakujangi show. Unaona like mimi na nyimbo ciakwa ciothe na no ita number 1 fan. So mimi nikenya ningewaomba mafans wetu, tunawapenda sana by the way. So please mnatokea tukikuja karibu na kwenyu unakuja hiyo support ndio kila kitu. Pale unakuja unatokea show ama unaenda unanipea support pale social media, but ni ndiramwetigirire inyunyu muri oru inyue mararugamire nani maenda kuhura mwena kirabu ndamera mahorere akoi manajira mathie manyue maugane nie nyinyi ni wanoma na wapenda sana. So karuboka umuthie mu subscribe hare ugwenda karuboka yeru yetwo Thayo.
karathie maithe maitå chamba citå thuothe tuge thayå manyina maitå arĩa maitå nao moige thayå ngatho cia mwanya nyũmba itũ nĩ gũkĩiga thayũ ithuĩ tũrĩ a Ngai tũrĩ kĩo tũbataraga thayũ akorwo nĩ wendete Kenya cigwo kiuga thayũ nyũmba nini yarirwo ciraga ũtukũ thayũ kanini kanene gakanĩ kagema thayũ thayũ kabisa tũtome gũtindĩka kau ũguo mũthi mũ subscribe hana ũgakĩraiki na ũgagĩcomment ũnjĩre ũreciria I listen to you guys gĩtũmi kĩa nyine karũmbo gaka nĩ most of the time no tũine nyĩmbo nyingĩ mũno angĩkorwo nĩ ũkwenda rwĩmbo rũhiti there are so many things you can sing about no winire njohi na gũtirĩ mũndũ ũtekũrwenda you know tũkũmenyue thire rũnamĩa nĩ rũgũthiĩ you know but sometimes I feel as an artist ngiuga nĩ kuma industry rĩ he kaũndũ ngatiga kana he kĩndũ ngaina gĩteithie mũndũ fulani handũ sometimes I do message whether he hit is hit nĩ njiguaga nĩ nginya handũ ngaigua nĩ ngũigĩrĩra kĩndũ fulani na ngaigĩrĩra kĩndũ kĩu so I think karũmbo kau nĩ ga thayũ tondũ nĩ tũraigire thayũ this time after ithurano andũ nĩ majanjarũkĩte after ithurano nĩ tũraigire thayũ so I was happy for that and I said kejokeria ya Kenya ngatho nĩ ũndũ wa kũiga thayũ yeah that is it tukĩrĩkĩrĩria no nyende kũmenya atĩrĩrĩ o industry ndiagaga hihi haro kana ngucanio yacio tondũ gũkĩragwo mũini arĩagwo nĩ mũini no nyende kũmenya hihi kana thĩinĩ wa mũgithi rĩ nĩ kũrĩ ndĩano kana atĩa okay ngwĩre nĩ wa mbere ndikona grudge na mũndũ mũini o wothe never ever sijai kuwa na grudge na msanii yoyote athodwaga inaga gakei kana whatever koguo rĩ ni ũhoro wa mũini ũrĩa mũinire kũrĩa marianagira niĩ ndikũhe icio no niĩ nĩ njiguaga ũkaigua mũndũ fulani nĩ athũire mũndũ fulani no ndionaga bata wa rũmena to be sincere ndionaga bata wa rũmena koguo niĩ rĩ ũhoro ũcio wa mũrĩano rĩ niĩ ndirĩ ho tondũ ni mũndũ ũngĩka kũrĩa Kamoko nĩkĩ Kamoko gũtaki ũndũ wa gwĩkĩte you know tondũ ndikoo na ũru na mũndũ niĩ ene mũsanii tuothe nĩ tũkoragwo ũguo na aini othe you know koguo mũthianĩro ũcio rĩ no njuge ti mwega no nĩ ũkoragwo kuo ũkaigua kĩndũ fulani kĩagĩkire ũkaigua kaũndũ kau nĩ organized we kaũndũ fulani and ndaiguire bado hĩndĩ itararĩ kuo nĩ mũrendaga gũcina Joyce wa mama kaire tukauga atĩ ũru na mũndũ you know tũmaũndũ tũu rĩ no ũbangĩrwo yes tondũ tũtiagaga thũ na thũ ingĩ ũgakorwo ona ti woini-inĩ o ti mũini nĩ mũndũ hihi mwana hĩngĩcana handũ ta rĩu ũgakora nĩ mũndũ ta ũcio rĩu nĩ wamwanĩka kĩrabu-inĩ nĩ atigwo na tũmachungu kanjia gũcaria chini ya maji gũtiagaga tũmaũndũ tũu but niĩ mũini ndirona tarĩ ya mũini ũhoro ũcio warĩ wa tene actually no njuge nĩ ini arĩa marĩ a tene tondũ niĩ thaa ici ndionaga maũndũ macio niĩ tũkoragwo twendaine ithuothe tarĩu ndakona hũrĩrwo nĩ wa Subu mena Jose Gatutura anjĩre ena launch mweri cigana mweri 22 harĩa Rũirũ wa Ciake ya Rũirũ yes na niĩ rĩu ngũkĩaga gũthiĩ ya wa we nĩ ũgũtũhe ruo we rĩu ngũkĩaga kũnyitanĩra rĩngĩ niĩ ndikona ũũ na mũndũ koguo niĩ ũhoro wa aini kũrĩana ũguo chini ya manjĩrĩ me I'm not Ndoke na muno Kamoko nĩ gũtikĩra korani na ithuĩ na ũkiuga nĩ kumagara rĩngĩ rĩ ndũkana tũtige nĩ mũkũndũ mumagare ma Ngai na mũthia Amsterdam tondũ kũrĩa Wajakoya ndionakenirio mũno nĩ kaũndũ kau nĩ kĩrangenirie we Wajoka nĩ kira handũ ona waga kũgucia ĩrĩera-inĩ ũramĩhuhia ũguo aya thank you muno wĩroreri witũ gũkinya hau mũthenya ũmwe tũkoranagĩria na Kamoko mafansi yakwa ndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo harĩa Kiambu Road gũkũrigania na Quickmart Kiambu Road kĩrabu gĩtagwo Pelican Village tũcemanie hau tũtũrĩre na nĩ birthday yakwa mũke birthday yakwa mani